Riboti cia ati kuri na mogaruruku matabanitio megiĩ ũrangĩri wa President Uhuru Kenyatta na minista wa tene wa ugitiri wa thiini Dr Fred Matiangi iranjĩrĩirie kũyumĩria mũthenya wa ira na iratuthũra ciuria nyingi ciĩgiĩ kana ikinya rĩrĩ rĩa borithi nĩ rĩrarĩ na ũteti thĩinĩ warĩo. No munene wa borithi ũmũthĩ nĩetĩkĩrire atĩ kũrĩ na mogaruruku maratabanirio megiĩ arĩa mararangĩra Uhuru na Matiangi, na ona gũtuĩka ndanahithũria kana ithabu rĩa arangĩri nĩrĩnyihĩtio, nĩateteire ikinya rĩrĩ akiuga atĩ mitaratara yothe ya kũheana ũgitĩri kũrĩ atongoria ngathĩ cia igũrũ nĩirathingatirwo na kinyi. What we've done again, and this is within the mandate of the Inspector General. Kuringana na watho ũrĩa ũtarĩirie maũndũ marĩa President Uhuru kwĩra abatie kũgunĩka namo kuma kũrĩ thirikari auma wabici-inĩ, President Uhuru abatie gũthiĩ na mbere na kũheo ũgitĩri nĩ arangĩri matanyihĩire 6, na ningĩ watho ũyũ ũrabatara arangĩri 6 magitĩre mĩciĩ ĩrĩ ya Uhuru. No ithabu rĩrĩ nĩ kũringana na ũrĩa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ ũrĩa ũrĩ wabici-inĩ ekũhetũkia, na Koome augĩte atĩ ona gĩkĩro kĩa munene ũrĩa ũbatie kũrũgamĩrĩra ũgitĩri wa Uhuru nĩ gĩcenjetie. Once a president is retired, the commander is a superintendent of police. That is what that has been the arrangement since President Moi retired, President Kibaki. That has been the arrangement. Ndeto ya ũgitĩri wa atongoria ngathĩ cia igũrũ nĩ ĩrahũthĩkire mũno ũteti-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũthiru, na gatũrũ ka ũteti ũyũ kararĩ rĩrĩa President William Ruto hĩndĩ ĩyo arĩ mũnini wa president acenjeirio arangĩri ya gĩkĩro kĩa GSU mũciĩ gwake Karen na akĩheo IAP, na ikinya rĩrĩ rĩa Koome nĩ rĩanjĩtie gũthomwo na njĩra ya kĩũteti makĩria rĩkĩringithanio na ihinda rĩrĩa rĩratabanio. Rĩrĩ Uhuru na Ruto monekanĩte gũkorwo na ngũrani ya kĩũteti mwĩkĩra-inĩ wa maũndũ. Kũrĩ handũ ngĩkinyia andũ maigue nĩ makinyio harĩa matareciirĩtie, kwambĩria kũhutia Uhuru ona kũhutia family ya Uhuru. All retired presidents whom we respect very much, and we have a responsibility to ensure they are safe and secure all the time, all through. Koome agĩtheria gĩtũmi gĩa kũnyihia ũgitĩri wa Matiangi augĩte atĩ minista wa tene wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri ndangĩheo ũgitĩri ũiganaine na wa minista ũrĩa ũrĩ wabici-inĩ, na gũkorwo mogaruruku maya makĩhutia Matiangi rĩkambũrũra werũ ndũgamano ĩrĩa ĩrakoretwo ho gatagatĩ ka Ruto, Matiangi na mwandĩki mũkaru Karanja Kĩbico ĩgiĩ ũgitĩri wa atongoria. Muoria nyũmba ya Kenyatta angĩkorwo ndũngĩkirĩrĩria gĩko kwĩruo ĩna ruo, angĩkorwo ndũngĩkirĩrĩria harĩa ũtangĩkĩria andũ, na hau nĩ aroga mũhaka, na nĩ wega amenye atĩrĩ ona twĩna mathĩna marĩkũ kũrĩ kũrũ ũtangĩkĩria. So whatever has been done is in good faith, Inspector General is available if any of our leaders, any of our senior leaders has any issue. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.